Wagi wa mbeca nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩnene ciana nyingĩ iremagwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao thutha wao kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana, ona thengia wa aingĩ ao gũkorwo mekĩte wega igeranio-inĩ. Nĩ kumana na ũguo bengi ya Family ĩrĩhire ciana 10 thukuru o kuma kĩrathi gĩa form 1 o nginya gĩa form 4. Scholarships iria tũheanaga ciothe makĩria ma 600 ikoragwo ciĩ full scholarships. Koguo mwana nĩ ekũheo tuition fees na upkeep. Koguo mwaka na itu ikoragwo cia tuoya mwana form 1 tũgũthiĩ nake nginya form 4 na tũmũ support nĩgetha aingĩre university. Aya 10 nĩ gatagatĩ ka 110 arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ kaunti-inĩ 11. Thank you very much. Aciari a ciana iria igunĩkĩte hamwe na ciana ciao magĩtũgĩria mũbango ũyũ na njĩra nene, makiuga matirarĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩthomithia ciana ciao. Ndirarĩ na hope ya mwana wakwa gũgathoma secondary tondũ ndĩrarigagwo angĩkinya nĩ gũthoma secondary egũkinya athomithĩtio nũ. Nikienda I promise to work hard and to avoid bad company na cooperate with teachers and be good discipline. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti no James Nyoro akĩũria thirikari nene na thirikari cia kaunti gũtigagĩrĩra arĩa maragunĩka na kĩgĩna makĩria kĩa basarĩ nĩ arĩa marabatara makĩria. Tũgakorwo twĩ careful nĩgetha tũtikaheage andũ arĩa matara deserve scholarship. Tarĩu ciana ici 10 ikoretwo igĩselectwo nĩ committee na nĩ thiĩte through process nene. Ona ithuĩ no twende kũria particular MCAs na andũ arĩa angĩ maraheana bursaries mahote kũhe andũ arĩa meini. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.